Arĩmi itũra-inĩ rĩa Kirima wadi-inĩ ya Kipipiri kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa mbegũ cia kũhanda kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno. Uteithio ũyũ ũkĩte thutha wa mbura ya mbembe ĩrĩa ĩrĩga kura mwena ũyũ kiumia gĩthiru na gũthũkangia irio ciothe iria mahandĩte mĩgũnda-inĩ yao. Mbura ĩrĩa yaurire yokire hana mbembe ciagũaga ikanyitana itũgĩthũkĩrio mĩgũnda. Ngombe cioraga igatua nĩũrĩa kwarĩ mbembe thĩ. Tuonire tarĩ ituria ho itiriagwo. Tũgĩthirĩrwo nĩ indo ciothe cia mĩgũnda, tũtirĩ nyeni, tũtirĩ ona kĩ. Makĩaria hĩndĩ ya kũheana ũteithio ũyũ, minista wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua Francis Miring’u, ũnyitanĩri-inĩ na MCA wa wadi ĩno Paul Geshe, nĩmorĩtie arĩmi aya kwambĩrĩria kũhanda narua ta ũrĩa kũhotekeka rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Kũrĩa kũrathũkirio nĩ mbura ya mbembe, fertilizer bado ĩrĩ o thĩ, ũguo mahanda maciaro no makuoneka. Rĩrĩa disaster yaumĩra, no nginya thirikari ĩkageria kũnyitĩrĩra na njĩra ya mwanya gavana witũ tondũ aramaheire mbegũ cia kũhanda. Hamwe na ũguo, Geshe nĩorĩtie thirikari ya kaunti hamwe na thirikari nene gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra arĩmi arĩa maratũngio hathara ya irio cio mĩgũnda-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na bũthĩ wa irio icigo-inĩ ici. Okorwo nĩ mabati macio arĩa mahũrĩirwo marore mabati, andũ arĩa mahũrĩirwo mabati tiga arĩa mandĩkĩtwo hĩndĩ ĩyo. Kũhana ũguo, arĩmi aya nĩ macokeirie thirikari ya kaunti ĩno ngatho nĩ kũmaririkana na kũmacokeria ihoya rĩao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.